other Reverend Fathers, ahiki na ahikania, atongoria aitu, andu aigwa miti na gathanji, muriega tumukumie Yesu Kristo. Onene wa Yesu roka, Ngai ni mwega, na hindi ciothe. Ngai dia iciarire Mwathani agocwo, Mwathani agocwo ringi. Asante sana Vicar General and other Reverend Fathers. Nida nyiha muno mbere ya kigongona, na ndatia maguta, na ndakena muno ndacokia ngatho ni kuona kanya ga guka igongona ria mitha muno muno tugikungwira miaka 25 ya parish ya Igwa Miti. Again tugikungwira Father witu Reverend Father Simon ni miaka 25 yo tungata, and above all gukungwira uhiki wa ahiki na ahikania me haha na makioya mihitwa yao. Andu aitu a gathanji ni ndakena muno ni uguo mwatwamukira mwatukenerera na nitwacokia ngatho. Wenda kwira andu a parish ino pongezi sana, miaka 25 ni murutite wira mwega, muthie na mbere na utungata, muthie na mbere na gukuria kanitha witu. And Father in charge pongezi, na twi hamwe muno na nitwacokia ngatho. Reverend Father Simon pongezi, ni wira ucio mwega urutite wo tungata, no thie na mbere tukuhoera Ngai akuige matuko maingi, akuhe ugima wa mwiri, uthie na mbere na gutungata andu aitu. Families icio cia haha ndakena muno tondu maisha ma gicagi ni maisha rio mari ithuĩ tũĩ. Atĩ rĩrĩa magwĩtagwo haha mutimia etirwo rĩtwa amba kũhinda tondu nĩ ariganĩrwo rĩtwa rĩake tondu etagwo nyina wa ng'ania. Na macio nĩmo maisha ma gicagi na nĩ maisha mega. Ũkaigua mũthuri na akerwo agwete mutimia wake amwĩtaga nyina wa ng'ania na araririkana rĩtwa rĩake. No ũguo nĩguo tũikaraga na mũikarĩre mwega mũno wa gwĩtaga atumia aitu na marĩtwa nyina wa ng'ania, ithe wa ng'ania, handu ha kũmatengũra. Niĩ njuge nĩ ndakena muno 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 nĩ gũkorwo haha, our sisters and everybody else. Nĩ twacokia ngatho na nĩ tũrĩũka rĩngĩ gũcera, na nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho nĩ mahoya manyu marĩa mũtũhoire. Nikisema tu kwa kifupi, hiyo barabara ya Bowman mpaka Charagita, mimi nilikuja hapa na rais tukaanzisha. Baadaye MC akanipigia masimu akaniambia Matinga imetufuata. Nikamwambia rais, ile barabara tumeanzisha, Matinga imetufuata, tunaonekana sisi ni watu ya uongo. Rais akaniambia wewe achana na mambo mengine, siasa tu. Sio lazima tufanye ile tunasema, hii ni siasa, uchaguzi uko mbali. Ndio mimi niseme tumehangaika sana pale na William Ruto kwa uongozi ya uongo. Hii Nyandarua amekuja karibu mara 9. Na ile mambo yote tuliahidi watu ikakuwa ni uongo. Na mimi nikakuwa na matatizo kubwa kwa sababu mimi ndio nilikuja hapa kumwombea kura na kumuuliza rais watu ya Nyandarua wanalalamika. Kwa hivyo hiyo maneno ya kudanganya wananchi ni mambo ambayo haifai. Kwa hivyo mimi nataka niombe msamaha watu ya Nyandarua. Mimi ndio nileta huyu William Ruto hapa nikasema ni mtu mzuri. Nataka mnisamehe kwa sababu amekuwa mtu ya kutudanganya na kutuhangaisha. Na ndio mwere gutire burete kagate. Gutire burete kagate. Na uguo seneta witu methwara uga. Riu aretwo General Matejagu. Araugire ne yake jo twaruguria kiama. Juge uguo methu arauga. No nginya twibange wega. Na ithuĩ nitwahenirio. No nĩ turehe mwĩhoko tukauga atirĩrĩ, angĩkorwo mabatha maya na mabishopu nĩ mahenirie andũ aitirĩre maguta rĩ, niĩ rĩ gati wa Gachagua ndĩũ. Koguo rĩ
Mũgĩkũyũ uga gwĩka mahĩtia ti ũru. Ũru nĩ gwĩka atĩa? Ũru nĩ gwĩka atĩa? Nĩ mũkwenda twĩbange wega? Twĩbangĩte wega mũno. Mahĩtia marĩa twekire manene mũno nĩ gũthiĩ ngari na ũhiki wene. Twakinya rũĩ tũkĩrwo twĩke atĩa? Rĩu nĩ tũrĩ na ngari itũ mweri wa gatano nĩ tũgũtangatha nĩgetha tũthondeke nyũmba itũ wega. Tũgĩthiĩ gĩthurano kĩu kĩroka tũthiĩ tũrĩ andũ ogĩ na twĩbangĩte wega. Ngwenda gũcokeria MCAs aitũ ngatho a Nyandarua, Speaker, Leader of Majority, Leader of Minority and our MCAs. Aya MCA nĩ marekire andũ a Nyandarua gĩtĩo tondũ nĩ maregire kwendia rũrĩrĩ nda ciao. Abunge anyu makendia rũrĩrĩ 500,000. MCA aya makiuga matingĩendia rũrĩrĩ. Koguo nĩ mũkũrora andũ a Nyandarua arĩa makinyĩtie ikĩro mambatĩrie, arĩa angĩ mũmakindĩre tondũ nĩ maronanirie ũtongoria mwega atĩ matingĩendia rũrĩrĩ nda ciao. Na andũ arĩa marendirie rũrĩrĩ nda ciao nĩ mũmoĩ. Kahinda gakinya nĩ mũũrĩa mũgwĩka. Kamũtiũĩ tondũ thĩna ũrĩa tũrĩ, irima rĩrĩa tũrĩ, mbara ya Mau Vicar General ndĩaritũhire tondũ mũthũngũ arĩ no ũrũme mũingĩ kana indo cia mbara. Mbara ya mũthũngũ ĩngĩathirire na mwaka ũmwe, yaritũhirio nĩ ngati na tũkũnia tondũ acio nĩo makunyanagĩra Mau. Na nĩkĩo wonaga Mau angĩakorire mũthũngũ na akore ngati na atigĩtie rirathi ĩmwe, ambaga kũhũra ngati agatiga mũthũngũ tondũ ngati nĩcio ciaritũhirie mbara ya Mau. Wĩra ũyũ witũ wothe Ruto arabangĩra nyũmba ĩno itũ ya gũtũnyarira tondũ ndaratũbangĩra maũndũ mega. Ĩritũhĩtio nĩ andũ arĩa makunyanagĩra rũrĩrĩ maceraga nake. Koguo na mũkiugaga mũtirenda Ruto, wĩra wa mbere mũgamba kũruta mwokĩra 27 nĩ kwamba kũingata ngati ciothe nĩgetha mũthure itungati cia nyũmba ĩno itũ cia kũmemenyerera. Na Vicar General ujue tuko na shida kama jamii. Nilipigana na dawa za kulevya na pombe, tukamaliza pombe hapa Nyandarua. Vijana wetu wakawacha kulala kwa mitaro, wakarudi nyumbani, wakaoga, wakakuwa wasafi. Wamama wetu wakaanza kupata watoto. Kaatiguo pombe ilikuwa imekwisha, haikuwa imeisha? Imerudi haijarudi? Imerudi haijarudi? Tondũ mũndũ ũcio ndaratwethera wega. Na nĩ ũrauga njohi icokio gũkũ nĩgetha nine anake aitũ. Koguo mũmenye kũngĩhĩtana agĩe kanya acoke na ndaratũbatara rĩngĩ, tũkarĩrĩra kĩoro. Nĩtweretwo nĩ Uhuru wa Kenyatta tũkĩmũkararia. Rita rĩrĩ ndamwĩra ndĩ mũtongoria wanyu, twĩbange wega. Ĩyo njohi ĩranina anake aitũ na ciana citũ tondũ nĩ rũrĩrĩ rwitũ marenda kũnina, na nĩkĩo ĩracokirio. Na koguo ndĩmwĩre nĩtũgũthondeka maũndũ maitũ. Njohi ĩyo kahinda gakinya twacoka thirikari-inĩ nĩtũkũmĩnina nĩgetha ciana citũ itũre. Na mimi nilijua serikali haikuwa na haja ya kumaliza pombe na dawa za kulevya, kwa sababu saa ile walinifukuza, rais alienda akatafuta maminista wawili ambaye wanauzaga madawa ya kulevya akaweka kwa cabinet. Sasa Kenya ndio cabinet pekee katika dunia iko drug barons wanakaa pale katika baraza la mawaziri. Kwa hivyo that fight cannot be won because we have drug barons who are sitting in the cabinet. Kwa hivyo tutakuwa na hiyo shida kubwa, lakini Mungu atatusaidia, tutatatua. Kwa hivyo niĩ ndikwenda gũkĩria hau, ngwenda kwĩra andũ a Njororoko thengio mũno nĩ mahoya manyu na mũtikamake. Bora tu nyũmba ĩno itũ ndĩkae gwatũkana kana kũgayũkana. Ũrũmwe witũ nĩguo hinya witũ. Koguo andũ aitũ a Meru, andũ a Embu, andũ a gũkũ Gĩkũyũ-inĩ, wĩra wakwa nĩ kũmacokanĩrĩria na manyitanĩte ũguo. Na twanyitana tucoke tũcarie arata kũrĩa Gĩthii, tũcarie arata Ikamba, tũcarie arata kwa Maathai,
tuceria rata kwa baruhia Ngai witu ni agutwotekanira na nitukuona uhotani nigetha nyumba ino itu ndikanekore ringi irima riria turi tondu twi irima iriku muno na irima riu nitukuma twibangite wega koguo ndimwire muthie na mbere na kuhoya Ngai na Reverend Fathers musalimie Bishop. Please continue speaking for the people of Kenya because the church is the only remaining voice to speak for the people of Kenya. Parliament has been compromised, opposition has been compromised. Wale viongozi wamebaki ni hawa wachache niko na hawa akina Medhu, akina Wanjiku Muhea, hawa MCAs wanatetea wananchi. Na nigwenda mwanake wetagwo Medhu mutikamuhe muno guku ni arandeithia wira. Nimukumuhe rutha ndeithagia wira? Nimukumuhe rutha? Nigetha riria thiete Githii, riria thiete Baruhia ngamutigira guku kirima-ini arore wira na nyitithania andu aitu nathie na mbere na kumanyitithania nigetha maundu maitu mathie magirite. Koguo ithuĩ nĩ twakena muno, tutikwenda gukiria hau, tukwenda kuga thengio muno na nĩ twakena. Nĩ twerwo nĩ mũrenda kũgũra ngari, kono tuheo kĩondo haha, tũrerirwo tutigacoke kuga kĩrĩa twĩna kĩo guoko kũrĩa gũtikamenya ũrĩa kwa motho kũreka. Nigetha ũkai aheshimiwa rehe kĩndũ tũtige kanitha-inĩ nigetha